Mwago wa shesheni ya Ramogi TV urarugurio Jumatatu tariki 29 kwenye muziki nilianza kabla yako shahidi mama na riu aria maragia na kuigwa rũthiomi rwa Kĩnjaruo ni wabobetga kwa kelo ni belo weche makagi ni magite na shesheni ya mbere ya rũthiomi rungu rwa kambuni ya Royal Media Services iramanyotora na nyimbo ire cia mũthũngũtho na nginya cia kũgoca na tondũ ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri wa Kenya, Ramogi TV ndĩtigĩtwo na thutha harĩ ũrĩmi. Kuma ũrĩmi wa irio nyaka podho chieng ru kendo ru piny marugi mag gũthiĩ ũrĩmi na ũrĩithia wa thamaki. Na tondũ thabarĩ ciothe cianjagia na ũgima mwega wa mwĩrĩ, kũrĩ na tabarĩra ya ũgima wa mwĩrĩ be ntiere gi penjo madier penjo laktar ĩrĩa ĩrongoragĩria na gũthathaũra mĩrimũ ngũrani na kũranĩria na ataramu na marĩgĩtarĩ arĩa marĩteithagĩrĩria mwĩroreri wa Ramogi TV kwĩgitĩra gũthemana na mĩrimũ ngũrani na kũrigita ĩrĩa ĩrĩ kuo. Mĩthako ya ngerekano na ĩrĩ kuo kwa ũingĩ kuma ya gũkũ bũrũri-inĩ na nginya ya nja ya bũrũri ndũng'eng'eni ĩrĩa ĩrĩcanjamũraga eroreri na kũhũthĩka gũtabania gĩthomo. Anang'eyo niya machiegni aboyudo ng'ama chal kamano. Ciana onacio ti ndige na thutha, onacio nĩ igũkorwo na mweke wa gũcama mwego mwerũ wa Ramogi TV. Talanta wende Sisi tuko safarini na gũkũra na njĩra nũngĩrĩru na kwamũkĩra gĩthomo tabarĩra-inĩ ya ciana. magi to gi mamoko biro ni e Ramogi TV. Mũthia wa ũhoro, metha ya mohoro onayo ĩhandĩte o wega kũmenyithia mwĩroreri wa Ramogi TV marĩa maranĩka gũkũ bũrũri-inĩ na nginya kũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Maya megũkorwo marĩ mohoro maigĩrĩrĩku na makinyanĩru. Shesheni ya wanga ya Ramogi TV no yoneke thĩinĩ wa ADNL, Signet, Citizen Digital, Viusasa, YouTube na nginya mĩtambo-inĩ ĩngĩ ya ũkinyanĩria. Ramogi TV nĩyo gakenge karĩa kerũ mũno rungu rwa kambuni ya Royal Media Services.